Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria na maembe na njĩra itiganĩte, imwe arĩ kũhe arĩmi aya thaĩrĩra, ũndũ ũrĩa rĩu wandandũrĩtwo nĩguo matuĩke a kũgunĩka makĩria. Ũmwe wa mũbango ũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩ naguo nĩ kwandĩkithia arĩmi aya othe a iria na maembe nĩguo mũrĩmi acoke aheo kandi ĩrĩa ĩkũmũhotithia kwamũkagĩra motungata mamwe ma thirĩ na agacoka kũrĩha arĩhwo magetha make. Kũringana na ngavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, kandi ĩno ĩrĩhotithagia arĩmi kũrĩha school fees, ũrigitani, kũgũra irio na ndawa cia mahiũ na mĩmera yao ya maembe. Na ũthiĩ ũrĩhe school fees na kandi ĩyo. Angĩkorwo thukuru yaku ya secondary ina account bengi ya Cooperative Bank ĩrĩa tũnyitanĩire nao wĩra ũyũ. Wa kerĩ, na ũthiĩ Agrovet ĩrĩa gũkorwo ĩhĩtũkĩtio nĩ kaunti, ũgũre indo iria ũkwenda, wĩtie kĩndũ ta mbembe cia kũhanda ũngĩenda, wĩtie vaccination, wĩtie AI, wĩtie irio cia ng'ombe, wĩtie cumbĩ na ũheo. Nĩmanyita ũhoro ũcio? Kang'ata harĩtie mwena wa Kanjama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya hĩndĩ ya wĩyandĩkithia ũyũ, kũrĩa MCA wa wadi ya Kĩru Morris Thuku atarĩirie bata wa arĩmi aya kũingĩra thothaitĩ-inĩ na kwagaga kwendagia iria rĩao mũkohoro nĩguo magateithĩka. Arĩmi makĩria ya 2,000 nĩ makumĩrĩte, ĩrĩ njĩra ya kuga atĩ mũrĩmi wa iria ena bata na kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene. Nao arĩmi arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ ũrakũrĩkana ta Inua Mkulima Subsidy, no hĩndĩ makoria thirikari kũmagũithĩria thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ. Hĩndĩ oro ĩyo ngavana Kang'ata nĩ areganĩte na mũbango wa thirikari wa kũgathĩka magoti harĩ magetha ma mĩgũnda, akiuga thirikari no yũngania igoti na njĩra ingĩ. Ithuĩ tũngĩũria thirikari ya Kang'ata na Nguno na thirikari nene ya national government matũteithĩrĩrie nĩgetha tũheo irio iria ina quality njega, tondũ mũrĩmi nĩ aranoga no hatirĩ na maciaro. Ũhoro wa irio cia ng'ombe kũnyihanyihĩrio thogora, ũhoro wa macumbĩ atũrorere igoti rĩu. Koguo nĩ ngwenda kuga please Kenya Revenue, ũguo ndaigua mũrathi mũkiugaga hihi atĩ avocado nĩ kũrĩha magoti, hihi mũrĩmi aca, ithuĩ thirikari ya Murang'a ndĩkũnyitanĩra gwĩtĩkĩra gũsupport ũhoro ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.